kambuni ya maĩ ya Embu ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũthondekithia mĩberethi ya maĩ ĩrĩa kũratuĩka ĩthũkĩtio nĩ andũ matoĩkaine. Ewasco yugĩte no nginya andũ othe makinyagĩrwo nĩ maĩ. Kwĩna andũ namo ekinaĩ maratũra mĩberethi ya maĩ, na ithenya rĩa maĩ mathiĩ mĩciĩ-rĩ, ũkĩthera mambĩrĩria kũrĩra thĩ, nũndũ rĩrĩa watũra mĩberethi maĩ mavĩte mathiĩ mĩburore na maũndũ ta macio, maĩ mativota gũkinya macukuru-rĩ, gũkinya mathibitarĩ-rĩ, na kũrĩa kwĩngĩ marendeka. Thirikari ya kaunti nĩ gũcarania na andũ arĩa marathũkia mĩberethi ya maĩ na gũtũma mũingĩ wage gũkinyĩrwo nĩ maĩ. Acio maratũra maĩ we shall look for them, nĩ tũkũmacaria na magĩrĩrwe nĩ kũvirwe goti-rĩ marĩve vaini, nũndũ gũtũra maĩ is not a solution. That is vandalism, which is very expensive, kũrĩ andũ monthe na ti wega. Ihinda rĩrĩ kwĩna riũa inene, thĩna wa maĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũhatĩrĩria Akenya kuma matũra ngũrani, na mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩhonia nĩ gĩkuonekana na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inooro TV, Njitogo Wangarĩ wa Njoroge.